truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the Kwihitithio kwa ngavana wa gatatu wa kaunti ya Kiambu Dr James Nyoro kiumia githiru nikurehete ugaruruku munene wa riera ria kiuteti kaunti-ini ino na kwambatiria matanya ma muingi megie kurutirwo wira ni thirikari ihinda-ini ria miaka 2.5 iria tigarite mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022. No hari mutaburuko munene wa mabataro maria muingi ubatie kuhingirio ni Dr Nyoro nikuronekana kuri na maria makuire mburi tatha na njira nene, na kwa muhiano kwamurwo kwa bodi ya utungata wa kaunti iria ikoragwo na wigiririki wa kwandika aruti wira kaunti-ini gukiandikithio kwambe guthingatwo na ihenya o uria kwahotekeka. Mbere yo tutingirageire na service board tondu gutikire mundu wa gusaina tutirai na ngavana, koguo Nyoro ni agwa harakishe muno uhoro wa county service board urehwo narua ni undu andu itu aingi aria contracts ya withirite matire mundu ungi mariuni wira contract. Ona ningi no kurabatara kwandikwo andu a wira muno mathibitari maitu, na ucio ni undu ungi turenda governor arore andu aria mena wigiririku. Dr Nyoro aroretwo ni maitho mothe kwa ihinda riri muingi wa kaunti ugieterera kuona kana ni egutabania mogaruruku thiini wa ndudu ya a minister makiria gukiringithanio na ate a minister aria othe mari kuo mathurirwo ni ngavana muhagure fad na andu aitito, na Nyoro ndangiahotire kumacenjia riria arari ngavana wa kunyitirira, na woni wa amwe a atongoria ni ati ni abatie gutigirira ati aria othe mararutithania nao wira ni mari na mwari umwe. Ngiona ni wega acenjie, angiona ni wega eherie, ucio ni uria ekuona kwagiriire tondu ithuĩ tukwenda o andu mararutira merinde kurutira Wanjiku wira. Tutiroiga amafute, no angigikora he mundu ukomeire wira wake ri he bata wathi na mbere kurihwo mucara wa mbeca cia muingi na ndararuta wira, koguo no twende muno na ithuĩ ni tukumusupport muno angitwa ni gwika reshuffle. Undu ungi uria uronekana gubatara kuhangirwo oronarua ni Dr Nyoro ni wigie guthondeka bajeti nini iria kuringana na amwe ya MCS bunge-ini ya kaunti ya Kiambu ni guteithiriria na njira nene guthinga marima ma mamwe ma maundu maria makoretwo marugamite kaunti-ini ni kwaga mbeca. Tondu thaa ici turaria tutigiti mieri iganona financial year eno ethire, kwi mbia imwe itahuthikite na gwi kundu kungi mbia irahuthikite uru, no nginya tweke supplementary budget, na riu mbere yo tutingirekire supplementary budget tondu finally ni yagirirwe saino ni governor na tutirari na governor na watho nduramwitikiritie gusaina. Hamwe na mateta maria makoretwo makierekerio kuri thirikari ya Kiambu ni ene kandarathi gukorwo matarihitwo kwa ihinda na gukorwo Dr Nyoro ari na mahinya mothe ma gigatiba ni atanyitwo kuiga muhari-ini wa mbere kuriha mathire mothe. Ni turera governor uri mweru atigirire ni arora maundu ma andu, ni tondu mundu ucio ahuthirire mbeca ciake, ungiathire bengi agikua roni, ungi mathina ni maingi na kundu kuingi andu mahatiririkite na njira nene. Na gukorwo ati kaunti no ni igite na ngumo nene ya uteti wa gikiro kia iguru uria wanacungiriria nginyagia bara bunge-ini ya kaunti, kiuria ni kana hihi uteti riu ni ukuhuahua na utungata wambatire, na ningi muingi ubatie gweterera ihinda rigana atia niguo wone mogaruruku matura-ini. Maundu mangi mararehwo matagiriire, maundu macio no nginya turegane namo, na no wega kwira ona governor na executive makirora maundu marore maundu maria marehetwo marorete Wanjiku muno, ni tondu marehwo maria matarorete Wanjiku no twi marega rutithanie wira na MCS tondu MCS nio me mashinani, na katiba eno yarehire uhoro wa devolution. Devolution ni kuga atia ati utongoria ri na resources cia bururi ri igayo ithie nginya haria thi. Kwa ihinda riri gicunji kinene kia MCS kaunti-ini ino ni monanitie wirutiri munene wa kurutithania wira na governor Dr Nyoro, undu uria waya kumuhe ihinda riega ria gutungatira muingi wa Kiambu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri.